Kwiragwo thahabu njega nĩ rĩegereirio mwaki-inĩ na mbica ĩno kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa Simon Mwaura ĩkahũra ndeto ĩno mũhũri mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩ ya ũthondeki wa bataraitha ĩndĩ haha ũkururĩre ĩno to bataraitha tu. Bataraitha ĩno tũrahũthĩra rũrenda rwa rũĩ, ithanjĩ, marura, mahuti mothe, mĩcakwe, sawdust na mahuti ma municipal council, nginya plastics, koguo ti kĩndũ tũrateithia. Harĩ ũthuthuria wake kwa ihinda rĩa mĩaka 20, ũũgĩ wa Mwaura ũkoretwo ũrongoreirie gũteithia arĩmi kũhota kwĩgwatĩra bataraitha ya raithi hamwe na gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ mathaitĩrwo. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ bataraitha ĩno nĩ organic, process nĩ organic na ĩthondeketwo na mahuti ma bũrũri, gũtirĩ kĩndũ kĩra-importwo na ithuĩ ona nĩ advantage rĩngĩ nene ya makĩria fertilizer gũthondeka NPK, nitrogen, phosphorus na potassium. No tũrĩendagia active compound tũi mabũrũri wa mangĩ. Kĩũria kĩnene nĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa bataraitha ĩno. No kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthondeka active compound ĩrĩa tũhũthagĩra ithanjĩ, rũrenda rwa maĩ na tũgacoka tũkahũthĩra organic salts kwa gũthondeka active compound. Active compound ĩyo nĩyo ĩtũmaga wona temperature yakinya kira 600 mũtukanio ũcio ndũhĩaga ũgatuĩka mũhu, ũtuĩkaga fertilizer na wĩna pH ya kuma 7.2 nginya harĩ 10.8 pH alkaline. Hihi bataraitha ĩno nĩ njĩtĩkĩrĩku kũhũthĩka mĩmera-inĩ? Kũringana na test iria ciĩkĩtwo mbere wa 2006 na fungus na virus. Virus ici kũrĩa tĩri-inĩ wekĩra fertilizer tĩ nĩcinyuagwo nĩ crops na imwe cigathiĩ nginya matunda igũrũ, cigathiĩ cigatuĩka stored thĩinĩ wa matunda kana grains ka mbembe kana maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu advice ĩrĩa yarĩ ho nĩ atĩ temperature yahĩtũka 300 degrees centigrade, ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo wĩho na Singerines kana hospital waste, diapers na maũndũ marĩa mangĩ ciothe nĩ cikoragwo cieherete at a temperature of above 300 degrees centigrade, koguo hatirĩ na ũgwati ona hanini. Environment itũ thikũ ici ĩna gĩko kĩingĩ na project ĩno nĩ njega tondũ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtheragia kĩndũ twĩta mazingira. Nginyanagia na rĩu kĩganda gĩkĩ kĩa Mwaura kĩandĩkĩte aruti a wĩra 160 na ihoya rĩake inene nĩ thirikari cia kaunti ikorwo ikĩhĩmbĩria rĩciria rĩrĩ na nĩguo ikorwo ikĩhonokia mbeca. Igai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.